For all the times you told me not to jump 'cause I might fall, I say thank you, thank you. But I'm the kind of guy that has to fall to learn to fly. Still I say thank you. Hallelujah. Jesu nanyironisha na andu agima ucio tuhete mweke wa kuonana ringi nigetha twenyurane mugate wa muoyo mweru umite mariko-ini ma Jehova. Tucemanitie na mwana Bwathani urikitie kuriuka ti rimwe kana meri kana matatu, riri ni ria kana gucemania nake atucokereire nigetha tugarure, nigetha tucenjie, nigetha tuhuthike. Kandi undu mwega atia kumenyeka ni Mwathani uyu utwendete na wendo munene utucokeire ria kana. Kai tuthome kuma ibuku ria Atumwo 9:17. Hindi iyo Anania agithie agitonya nyumba-ini akiigirira Saulu moko akimwira atiri, Saulu muru wa ithe witu, Mwathani owe Jesu uria urakumirire uri njira-ini ugiuka guku ni andumite niguo ucoke kuona na uiyurwo ni Roho Mutheru. Mwathani ni andumite nigetha ucenjie. Kai tuhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi, tunenete guoko-ini gwaku nigetha tha ciaku na utugi waku iturane hamwe na ithui. Utheri waku utwarire, hinya waku ugie iguru ritu, uhotani waku utuike igai ritu. Tukinianite hariwe Ngai wa tene na tene, utwarane na ithui no tutuge no tuike wega. Maya katari mo mahoya maitu ma witikio ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Ibuku ria Atumwo 9 ratwira uhoro wa Saulu uyu waiyuritwo ni wendo, uyu wahiahiagira thiini agithondeka ni Ngai aratungata, uyu wathiaga akinyamaragia Kristiano aria mararumirira njira ya Mwathani, uyu wacaritie marua nigetha thia kamacarie kuria Damaski, amarute thunagogi, amanyamarie, amacirithie, ona amacokie memigwate Jerusalemu. Njira-ini agithie ri magicemania na Mwathani, Mwathani akimumirira na utheri munene, utheri ucio ukimurunda akigwa thi. Ciugo iria ariirio ni Mwathani ciingenagia muno. Saulu, Saulu, uranyamaria niki? Koguo riria Saulu anyamaragia Kristiano, riranyamaragia acio monekaga maria hinju, acio monekaga matari na hinya, acio monekaga maria mene, acio monekaga matari na mayu, hindi iyo ri to acio no ni Mwathani anyamaragia. Uhoro ucio wakinjikira hinya ni kumenya atiriri, riria ndiragerera maundu maritu ndire nyiki, ona tini ndiragererio thiini wamo, no ni Mwathani uragerera thiini wamo, nake na hinya no hoti wa kwiyaririria na kwihotanira. Ngai uyu ri Kristo uyu riukite akauma kuri akuo agatucokerera, atucokereire nigetha oke aturirie, no ke uge atiriri, riria uranyamaria aya nini uranyamaria. Kari uhoro mwega atia kwariririo ni Ngai, kari uhoro mwega atia kuhotanirwo ni Kristo ucio riukite, kari uhoro mwega atia gutwaranaga na Ngai ucio twendete na wendo munene. Akimuria uguo na akimwira, wauma haha wokira uthie haria ngukwira, wathimio ni uria mutanduki wa njua, uikare kuo nginya riria ngakwira undu ungi. Saulu akiurwo ni hinya wa kuona, agitongorio. Ucio wanyamaranagia riu ni migwate yocio anyamaragia. Kandi uhoro mwega turia Mwathani agaruraga maundu, ati kuoneka we ni urari muhuthu, Mwathani akagarurania ugatuika niwe wina uge, niwe wina mugambo, niwe urathikiririo, niwe mwende, we niwe ciaku irario na njira iria yagiriire. Owe uracambagio riu niwe urakumio, owe uramenetwo na ugathinikanio riu niwe urendwo.
kandi uhoro mwega ate gutwaranaga na mwathani uyu garuraga maundu na akamagarura okiavio riria athiaga emugwate ri Kristo ndeciragia uria ekũmunina no eciragia uria ekũmugarura na mucenjie nigetha atuike wa kuhuthika na akiariria Anania na akimwira uthie ukore Saulu uria wa Tarshishi no thie mwaranirie nake no mwire na Anania makiamba kugena cira na mwathani amwirage ni umui ndukireke ngwire ucio no aratunyamaria na riu ena marua nigetha okiaturute thunagogi ena marua nigetha atunyamarie obio ucio no aranduma kuriwe mwathani akimwira thie koguo riria turona ta tutiganithio mwathani akoragwo akibanga maundu nigetha mugarurire witu ukoro wi wa kaimana wa gucenjia bio hatari undu ungihota gucoka na thutha tore ikara rihiaga rigatuika muhu na muhu ndungicoka utuika ikara uguo niguo mwathani arenda gutuhuthira niguo mwathani arenda gutucenjia nigetha tuhuthike utungata-ini wake ngakenio ni kiugo icio twathoma hau verse 17 ati riria Anania akinyire gwathimio ni mutanduki njũa ambire kugeithia Saulu kimwira Saulu muru wa ithe witu ucio wanyamaranagia ri ucio wamenaga acio mari anjira ni agaruritwo na agatuika umwe wao nikie kugeithio muru wa ithe witu ndukamakio ni maundu maria urona ndukamakio ni maundu maria uracemania namo ndukage na haho ni undu wa maundu maria iguite ikara ukimenyaga Ngai uyu mwene hinyari ni agaruraga aria makumenete matuike arata acio magucambagia magukuhiririo muno na ningi iguru ria maundu mothe Ngai ucio mutura muoyo aturi akuhotanire kimwira muru ithe witu mwathani ucio mwacemanirie nake niwe undumite kuriwe nigetha njuke nigetha tutithihe turikie hari ambiririe na ndumite njike maundu meri ndu wa mbere ucokwo ni hinya waku wa kuona nigetha wone no ringi ni tuonaga na tukaremwo ni kunyitithania maundu macio koguo tukaga kioneki koguo ndu wa keri ni ukuyuririrwo ni roho mutheru nigetha roho mutheru wa gutongoria nigetha kiria urona gigatauka wega muturire-ini waku ona ni njukite gukwira muthenya wa muthi mwathani ni okite nigetha wone wega nigetha ugie na kioneki kieru nigetha ugie na hinya mweru mwathani uyu cenjagia ri agucenjie nigetha uhuthike utungata-ini wake o hindi iyo nyamu ihana ngaracu ikigwa kuma maitho-ini make na akiona na akibatithio na gucenjia kuu ni gwatumire Saulu atuika Paulo augage maundu maria ndonaga mekiene maundu maria mangiatumire nditie nyonete megiko githeri takataka tondu wa gucenjio mwathani arotucenjia mwathani arogucenjia nigetha tukihuthika utungata-ini wake ri maundu maria mangituhitithia maundu maria mangituhe mwitio maundu maria mangituma tukinye tuyambite ta iburi hindi ya mbura tutigane namo tumutungate ariwe na tumuthingate uyu mutwendi uyu tucokereire nigetha tucenjie muturire waku urocenjia o biu ugie na kioneki kieru reke ituhoe Ngai mwenetha na mwene utugi twaguthathia na twakwambararia atukania na guoko-ini gwaku nigetha uthie na mbere na gutuhe hinya mweru thenge tondu tutirikane na kiugo giaku ati we ni ucenjagia andu ni ucenjagia maundu o biu gitugarure gitucenjie ngumu na ugoci gucokerere igwa ihoya riri ria witikio ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen na riu ngumuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio ucenjagia aro turacenjetie miturire yanyu Ngai ucio wikiranaga hinya mweru na kioneki kieru aro turamwendete na mutugite na kioneki kieru kia muturire wanyu nakio kirathimo giki ri ni kianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene amen Ngai ucio ucenjagia acokete nigetha gucenjie na kuhuthire.
For all the times you told me not to jump, 'cause I might fall, I say thank you, thank you.